compose with the secondary. Rĩrĩ minista wa maĩ kaunti-inĩ ya Embu ararũgamire na kwambia gũthoma marĩtwa marĩa mendekithĩtio kũrũgamĩrĩra bodi ya maĩ ya Embu nĩyo EWASCO. Anyitĩte kambuni-inĩ ĩno maramũkiria maihũirwo nĩ matũkũya makĩregana na marĩtwa macio. We have said no. Tumekataa. Yeah. Where those names, where have they come from? Kũringana na Johnston Nyaga, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũthurana, kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie andũ anana kuma icigo itiganĩte cia Embu, no mamwe ma marĩtwa macio mararekio na kũrekĩrwo mangĩ arĩa kũrerĩkana nĩ arata a gavana wa kaunti ĩno. Ile imetustaajabisha hapa leo ni ya kwamba tumepata majina ya wengine ambao tukiangalia document zao ama zile stakabadhi walileta hawakuwa wamefuru. Makiregana na marĩtwa macio maugĩte amwe a andũ acio matingĩhokwo gũtongoria wabici ĩno ya maĩ. Wengine walikuwa wameleta zingine fake, wengine walikuwa wamejiandikia barua za nomination, na hao ndio majina ile tumesikia ndio inasomwa. Kwa hivyo hapa sisi tunaomba Mungu tu asaidie hii kampuni, kwa sababu wale directors tumesikia majina yao kisomwa wakiingia katika kampuni hii ni watu ambao hawana integrity. Rĩu kũratuĩka thirikari ya kaunti nĩ ĩraingĩrĩra mĩhang'o ya ũheani wa maĩ kaunti-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa anyiti itemi aya maugĩte matigwĩtĩkĩra. If they go ahead with that, we shall take the legal action, because we were elected by the stakeholders to be their watch, to be there so that we can represent them, and we shall not allow to be rubber stamp of what the county government want to do. Nimeambia governor kwa sababu mimi namsupport. Number one, sitakubali ile impunity, sitakubali wale watu ambao wanataka kuharibu jina yake. Sasa mimi governor mahali huko, tafadhali angalia hii kitchen yako. Mũcemanio ũyũ ũrathirire ũrĩa ũtarerĩgĩrĩirwo, gũkũ makiuga magũtigĩrĩra andũ arĩa marĩ na ũigĩrĩrĩki nĩo maheo iturwa cia kũrũgamĩrĩra kambuni ya EWASCO. Ngucanio cia ũrũgamĩrĩri na ũheani wa maĩ ting'eni kaunti-inĩ cia Murang'a na Kajiado ikĩambĩka mũng'ethanĩro na kambuni iria ikoretwo ikĩramata ũtambia wa maĩ na itanya rĩa kũiyũkia wĩra ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.